Rathi na mbere kuhanika goko thiini wa bururi ngakunyita ugeni mohoro-ini maitu ma Nino miaraho nie njitagwo Kate Muthoni na riu tukiambiriria mohoro maitu amemba a commission ya ruhonge rwa magoti nio JSC ni matetetio ni kiria marauga ni kuingirirwo kwa wira wa commission iyo ni commission iria iroraga na kuhutia mishara ya aruti a wira wa muingi nio SLC o ni kuringana na commissioner wa JSC Macharia Njero akiari igoti-ini ria Nyeri hindi ya gikaro na maabitha a magoti ma Nyeri ihinda-ini riu Macharia augite ruhonge ruru ni rwambikite mibango ya gutumira mitambo ya kiriu niguo gukinyiria muingi motungata ona gutuika augite ni kuri bata wa kuongerera acirithania twigo horo wa independence of judiciary na turagithi munene witu tigwitikiria mundu wothe ona akwari mwana uriku kana akwari na hinya uriku aingirire judiciary no mwaka erekerio urute wira wayo nigetha hingo ciothe tuko public ko ikimenya ati wiko handu nurenda guthikiririo uroka kuri judiciary iteko igithikirie mundu ungi tigo horo-ini wa kuthiki kurora ciro ucio mateko mathikirie maundu mangi. Atongoria matiganite kaunti-ini ya Nyandarua ni magathiririe urumwe uria makoretwo naguo makiuga no mahotithitie gukinyaniria motungata kuri muingi. Gavana Kiarie Badilisha augite kwa ihinda ria mwaka umwe gutikoretwo na ngucanio cia utongoria ta iria cieyumagiria thirikari-ini hituku ya kaunti akiuga urumwe wonekanite kumana na kwaraniria kwa atongoria o hamwe na kuheana itio. Gavana wa Nyandarua Kiarie Badilisha augite urumwe na unyitaniri wa atongoria a ngathi ciothe niguo umahotithiotie gukinyukaniria gutari na ngucanio cia utongoria. Utaramu guku Nyandarua ni kurari na kwaga kuiguithania gwa atongoria muno na ni gwatumaga maundu maingi muno megucie no tukoretwo tukiaria na ruga iria andu a Nyandarua turarutira wira maundu maria makoretwo makienda nimo tukoretwo tugika tuiguithanirie umundu arute wira wake uria arathurirwo. Augite thutha wa kuhimbiria miario atongoria ni mahotete kurongoreria mabataro na mathina maria magomeire aikari a kaunti iyo. Aritie ari wabici-ini ciake tauni-ini ya Olkarau kuria ataririe mamwe ma motungata maria mahotete gukinyaniria. Girigasha ndoko uguo tondu ni ndamenyete thina witu ra munene ni uhoro wa market ya indo iria tukuragia na nikio twanyitanire tukirehe andu metagwo simplified nigetha matwethere mbegu njega cia waru iria irakiendeka kurio na guku Nairobi oro wa Java na kura kungi. Ajumbe a wodi hamwe na atongoria angi ni manyitite mbaru miario ya gavana ucio makiuga ni mahotete gutungatira muingi wa mwena ucio. He maundu maingi tugukorwo tugika maria matakoretwo magikwo kana makoretwo makirire na tondu twira support ya leadership all the leaders all the ni tukumeka juge atongoria aitu a Nyandarua ni tunyitane nyetha Nyandarua ithereme na Nyandarua igie na development maundu ma mai thitima farafara ona beo njithe citu cigie mawira tuwi ati haro ndiri yaka na tugacokeria Governor Badilisha ngatho ni tondu ni atuheaga matu make agatuthikiriria ona hindi ria twako turakarite muno ni muthuri hotaga gutuikaria thi tugacira na tukaiguithania. Maugite utongoria mweru ni uhotete kuiguana undu uria ona muhotithitie kuiguithania muingi wa Nyandarua. Ni twiriria andu aito Nyandarua to twahoire wira na tukimuhe promise ati tukuruta wira turi hamwe ni twiraniire tutie na ihinda ria gukorwo tugika maundu maria mangi ihinda ria turi nario ni ria kuhe andu aito mai kumahe mabarabara kumahe basari kumathondekera cukuru kumahe security na maundu maria mangi twiriirwo ni turamenya tugukorwo twi united ni tugukorwo tukiplay role iria yitu ya oversight na maundu mothe ni ndona ni meguthii marikiriire wega. Giriboti Nino TV kuma kaunti-ini ya Nyandarua njitagwo Peter Mwangi. Thegio Peter Mwangi ni riboti yo na riu tukirora kaunti-ini ya Kirinyaga ndugamano ya uteti ni tumukite bunge-ini ya kaunti ya Kirinyaga o ringi rita riri gikuruhania mutongoria wa ringi na MCA amwe aria makoragwo
manyitaga mbaru mwaho wa Kenya Kwanza kuringana na gikundi kia MCA amwe aria makoragwo iburi-ini ria Young MCAs. Mutongoria wa Riegi Muriithi Kibiga akoretwo agitwarithia mihango thiini na nja wa bunge ona Githuri, undu uria umarakaritie. Indi Kibiga ahinyiriirie ati ndoe undu wothe ukonainie na ndugamano iyo. Jawabu ya kaunti ya Kirinyaga ni kwa MCA atatu aria makoretwo rungu rwa iburi ria Young MCA meyumiritie na gutetia utongoria wa mutongoria wa Riegi makiuga ati ni aragarara ihoto ciao. Na kionereria kia ndugamano cia kiuteti bunge-ini ino ni ciumbukite rita riri igikuruhania mutongoria wa Riegi bunge-ini ino na MCA amwe aria makoragwo makinyita mbaru mwaho wa thirikari rungu rwa kiama kia UDA. The only problem we have ni leadership ya majority leader ora twathurira na wendo munene no riu ni akinyite bandu agatuika riu maundu mothe ni kwibura Githuri tondu rira wanjia kuthii kubitithania orio ciuria no ukithira kubitithania mundu an MCA na executive wakorwo ati you cannot call a member of the county executive to no nginya uthii through majority leader. Bosco Gichangi, Frederick Maina Waino na Thomas Mwangi wa Mukure maugite ati mateta mao maria makoretwo magikinyeria mutongoria wa Riegi mamwe mamo maria mawamurani wa kamiti na ugai wa mawira matikoretwo magitwithania uria kwagiriire. Ndi Maina ni ngoretwo ngiari na majority leader na kanjira maundu no mekukwa makithie wega no so far gutinondo no mucenjetie. Ndirathie ground ngakora kuno complain nderi aria makorwo mathiete kuria wira kuu makero matingiandiko kuni kwiyuru wira gutire ni tondu ndakiuria undu uria wagiriire kana uri ingienda maundu maria magikorwo magiko gwakwa ngakorwo gakioneka taguo ndirakihurana kana tagu kwina superiority battle orocio utiagiriire. Kuringana na Gichangi amunyetwo kamiti-ini cia andu ethi na muthingi wa kiuteti ona thengia ya gukorwo akiruta wira wake kihinyio. Kiriekire athire riu akinduta komiti-ini ya sports na so akinduta komiti-ini ya youth na tondu ni MCA wa ngari ya mari ni murute gite kia MCA tondu aduta komiti-ini ya youth kana ya sports kuria ni represent ya ndora nda nominate irori ni wira uriku ndirakiruta mbunge eno. Mweri-ini wa itatu MCA atandatu David Mathenga wa Baragwe, Kinyua wa Wangui wa Mutira, Waziri Moses wa Kanyeki-ini, Karo Muriithi wa Karumande na Daisy Githinji hamwe na Eric Muchina ni mahamurithirio rugamiriri-ini wa kamiti iria manyitiriire na mithingi ya kwa kunyita mbaru thirikari. Kamiti imwe irari na maundu kuria kurari na andu marekaga investigations na riu mokite magagicenjio no tugikorwo tugicirie tuone ta gutagiriire kana ta gukwari na malice. So kira tungiuri ni ati andu moke hamwe andu metikire kwaria. Communication is key na kwaria ni kugutuma andu maerewe. MCA yamaugite ati matikugwehio ni itua riri makiongerera ati ni magukorwo magitetera muingi wa kaunti ya Kirinyaga guku mutongoria wa Riegi Muriithi wa Kibiga na uria twaranirie nake na njira ya thimu akiuga ati ndamenyithitio ati kwina thina wothe bunge-ini ino. Nagekira andu aria ngiguoya no ni bakwa ndekunjikira guoya ngumwira uria kuri na konde kuthikiriria kuna sauti ringi no ndikimwitikiria arute wira tondu ndakithuita majority lina ni mwega na twabire kuna na kumwenda no ni wega abote kuthikiriria andu. Hado-ini ha Inooro TV kuma Kirugu ya kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Boni wa Thuku. Thegio Boni ni riboti ona riu tukiuma Kirinyaga turore kaunti-ini ya Kitui kuria ona kuo ni gutumukite ndugamano bunge-ini ya kaunti yo ya Kitui thutha wa speaker wa bunge Kelvin Kinengo kwaga gutambura atongoria aria mamurirwo ni kiama kia Wiper kiumia kihituku niguo kuiyukia iturwa cia mutongoria wa Riegi bunge-ini o hamwe na giturwa kia muhiuria wa Musharisha. Speaker Kinengo athanite atongoria eri marutururwo kuma bunge-ini yo akiuga we ndaramatambura amu ni kuri na atongoria makoretwo manyitiriire iturwa icio kwa ihinda ria mwaka umwe riu. Atongoria acio marutururitwo bunge-ini ni mamenereirie itua ria speaker makiuga ndagirire kuingira uteti wa ciama kuria nao atongoria aria mareheragio iturwa-ini icio maugite matiratambura ugaruruku uyu kuona andu atabanirio na njira iria yagirire. Chama cha Wiper kilifanya changes za leadership na mimi Munyoki Mwenzi nikawekwa kama majority leader through election na pia chama kikaandika barua ya kuaffirm the changes. The communication imepelekwa kwa speaker as per the standing order number 1596 yenye inasema the elected whip to communicate to the speaker
Whip wetu amecommunicate to the speaker. Asubuhi tumeamka vizuri, tukamobilize members wetu wa chama na wakakuja bungeni kwa wingi, na mimi nikatake position kwa kiti ambayo ni ya majority leader. Lakini speaker alipoingia amelazimisha na akatuma security askari zaidi ya 10 na wakalazimisha kunitoa katika bunge. Kwa hivyo mimi naomba ya kwamba speaker wetu hakuna mtu ako na issue naye, lakini afai kuendelea kuingilia mambo ya chama kwa sababu ameonyesha kwamba ana take sides. The assembly is working in harmony with the executive. Equally, we want to categorically assure you and the assembly is well united. We are working closely with our speaker and the county assembly clerk in ensuring our people are served well. On the other hand, there are a few members of the county assembly who are trying to derail the progress of this assembly. We want to categorically say that such members are enemies of development. Oh, yes. Yes. Yeah. Through you, we urge the public to be patient and trust their representatives in Kitui Assembly. We will rise to the occasion and ensure any matter that comes into this house will be handled with due diligence and satisfaction. Kenya ni nyitanire na thĩ yothe gũkũngũĩra mũthĩ wa mũtĩ wa mũrangi. Mũthenya ũyũ wambĩrĩirio mwaka-inĩ wa 2009 na itanya rĩa gũthomithia ũguni wa mũtĩ ũyũ harĩ ũthii wa na mbere o hamwe na kũmenyera marĩa matũrigicĩirie. Igongona rĩa bũrũri mwaka ũyũ rĩratabanĩirio itomboya-inĩ rĩa Kanyonga Runyenje kaunti-inĩ ya Embu rĩgĩterebwo nĩ mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa mĩtitũ Gĩtonga Mũgambi hamwe na kũhanda mĩtĩ kũrarĩ na monanio ma mwanya ma indo iria ithondekagwo kuma kũrĩ mũrangi. Itomboya-inĩ rĩa Kanyonga kaunti-inĩ ya Embu nĩkuo ministry ya marĩa matũrigicĩirie na mĩtitũ yamũrĩte gũtabanĩria igongona rĩa bũrũri rĩa mũthenya wa mũrangi ũrĩa ũkoragwo tarĩki 18 mweri wa kenda. The theme of this year's celebrations is bamboo for sustainable wetland and climate change mitigation. Igongona-inĩ rĩrĩ rĩrĩa rĩkinyanĩirio kũnyitanĩra na thirikari ya kaunti ya Embu, mũingĩ na atongoria nĩ magĩte na mweke wa gũthoma indo ngũrani iria ingĩthondekwo kumanagia na mũtĩ ũyũ wa mũrangi. Tumeenda kwa exhibition ambayo tumeona leo, and I want to believe this is just a fraction ya ile kazi inafanywa kwa hii sekta. Tumeona kwamba hii mti inaweza tusaidia kwa mambo mingi ambayo imeweza kutajwa, wanagasoroni na kunda kathondeketwo na mirangi. Hamwe nao mũtĩ ũyũ wa mũrangi no wonekete gũkorwo ũrĩ na ũguni wa mwanya harĩ gũtheria rĩera na njĩra ya gũthondeka carbon, na oho no ũrathondeka makara maya ma mwanya. Nĩ makara me mathondeke, makarugwo wega, makaigwa, magatuĩka ta fertilizer. Makara maya metagwo biochar, nĩ mabotaga conserve environment wega, nĩ mabotaga kuingĩria nutrients kana mandini marĩa magĩrĩire mũno thĩinĩ wa tĩri. Nĩ gũkorwo atĩ akaranĩte ya bamboo it is 80.9 against ya tĩri acidity which is about 7. So nĩ tũratũmĩra biochar ĩno gwĩkĩra mĩmera. Arĩa maingĩrĩire ũrĩmi wa mĩtĩ ĩno ya mĩrangi nĩ maheanĩte ũira wa ũrĩa imateithĩtie gũthondeka mbeca, nĩ gũkorwo wahanda gĩcunguruma kĩmwe gĩthunaga mĩtĩ mĩingĩ na rĩrĩa wagetha no ĩthundũkaga mĩtĩ mĩerũ. Inasaidia pia kuclean hewa, kuosha hewa katika mazingira yetu. Kwa hivyo hii ni kitu ambayo ni ya maana kwetu. Ministry ya marĩa matũrigicĩirie ĩthurĩte ũhandi wa mĩtĩ ya mĩrangi nĩguo kũhota gũkinyanĩria mĩtitũ gĩcunjĩ kĩa 30% gũgĩkinya mwaka wa 2032. Mũno nĩ gũkorwo mĩtĩ ĩno ĩrĩ na ũhoti wa mwanya wa gwĩtiria riũa inene. Ngĩribotera Nino TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Thengio wa Ngũi-inĩ riboti ĩyo, mũigana wa aruti a wĩra honge-inĩ cia thirikari arĩa maranyitwo nĩ mĩrimũ ya meciria nĩ wongererekete, gũkĩrĩkana kuongereka gũkũ kũracangĩrwo nĩ moritũ marĩa marehetwo nĩ thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre. Rũhonge rũrĩa rũrerĩkana kũhutio mũno nĩ rwa ũgitĩri, maabitha a borithi arĩa mareruta muoyo na kũgeria kwĩgera ngero makĩrĩkana nĩ mongererekete ta ũrĩa Aningige wa Nyamũ aratarĩria.
Riboti ĩno ĩrekereirio o rĩrĩ thirikari yanĩrĩire mũbango wayo wa kwandĩka atarani makĩria honge-inĩ cia thirikari arĩa maratanywo kũng'ethanĩra na kuongerereka kwa andĩkwo a thirikari arĩa marĩ na mĩrimũ ya meciria, ũndũ ũrĩa ũrerĩkana gũcangĩra kũhotomia kwa motungata honge-inĩ cia thirikari, thirikari ĩkiuga kuma aruti wĩra 5,000 arĩa marahutĩtio mwaka mũthiru mongererekete na gũkinya 13,000 ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe. Mathĩna nĩ maingĩ thikũ ici nĩ ũndũ wa economy, na oguo ndaiga ngugĩte mbere kwĩna andũ arĩa maikaraga mataũni na maya manene nĩ kuroneka kwĩna stress iria nyingĩ mũno tondũ wa mĩikarĩre gũkorwo ĩna hinya, maũndũ mothe marenda mbia, mĩcara nĩyo ndĩraigana, ciana no mũhaka cithome, rĩu stress igathiĩ na igũrũ mũno. Ũndũ ũngĩ tuonete nĩ atĩ aruti a wĩra magĩa na stress nĩ maratuĩka andũ a kũnyua njohi mũno, na ũcio nĩ ũndũ ũmwe ũratũma mage kũruta wĩra wao ũrĩa wagĩrĩire, na nĩkĩo tũrathiĩ tũkĩongagĩrĩra andũ aya arĩa mekũmateithia. Thutha wa kũhingũra kĩgomano mwena wa Naivasha kĩa atarani arĩa marĩ rungu rwa wandĩkani wa thirikari, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũtungata wa mũingĩ Amos Gathesha augĩte rũhonge rwa ũgitĩri nĩruo ruonekete kũhatĩrĩrio mũno nĩ mathĩna maya ma meciria, na kuga mĩtaratara nĩ ĩrarĩrwo kũhĩta ciĩko iria ikoretwo ikĩonekana cia kwĩruta muoyo kwa maobitha a borithi, ũndũ ũmwe na kũgera ngero nĩ ũndũ wa mathĩna maumanĩte na mĩrimũ ya meciria. Nĩ maranjĩrĩirie department ya ũgima wa meciria na nĩ mandĩkĩte ma-officers already akũmateithia kũruta wĩra ũcio, tondũ ũguo waiga nĩ makoretwo mena mathĩna maingĩ. We look at where we came from to where we are, we can actually feel that we are going somewhere. And so far, we have been able to introduce counseling and wellness services in 7 ministries. That means we still have got about 15 ministries to cover. Gũkinyĩria rĩu aruti wĩra 12,500 a thirikari nĩo mahetwo mathomo marĩa mangĩgirĩrĩria mĩrimũ ĩno ya meciria ikinya-inĩ rĩa kũgitĩra ũheani wao wa motungata kũrĩ mũingĩ. Kĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ. Na rĩu tũgĩthiĩ na mbere, rũhonge rwa thirikari rwa kũrera nyamũ cia gĩthaka nĩruo KWS nĩ rũcoketie njogu 44 rũnyanjara-inĩ rwa nyamũ rwa Mwea. Njogu ici irerĩkana ikoretwo igĩthiũrũrũka matũũra-inĩ na gũthũkangia mĩgũnda ta ũrĩa Njambi wa Njaũ aratarĩria. Mĩhang'o ya gũcokanĩrĩria njogu itongoretio nĩ Major Alex Koech akiuga atĩ maambĩrĩirie gũcokia njogu ici mweri wa 10 mwaka mũhetũku, no thutha ũcio njogu ici igĩciarana na kũingĩha. Koech ongereire atĩ njogu nĩ ikoretwo ikĩagagia aikari, na ũndũ ũcio nĩguo ũracũngĩrĩirie maambĩrĩrie mĩhang'o ya gũcicokia cikaro-inĩ ciacio. When they left last year October, they were less than 20. Now, when we are bringing them in, they are now over 30 because they have reproduced. Mĩhang'o ĩno ĩraritũhirio mũno nĩ kwaga kũiganana gwa barabara, o ũndũ ũmwe na kũnyitana gwa gĩthaka, na ũndũ ũcio nĩ ũratũmaga njogu iremwo nĩ gwĩtwara. The operation is not easy because of the terrain and the thick vegetation. We also have tarmac roads, so we have to control vehicles when we are crossing with the animals. Animals don't want to see people or vehicles passing the road. Augustine Lagat, ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa KWS kaunti-inĩ ya Embu, augĩte atĩ nĩ makoretwo magĩthũrima mĩgũnda ĩrĩa mĩthũkangie nĩ nyamũ nĩguo mahote kũrĩha arĩmi arĩa marathũkĩirio irio kana indo ingĩ. Upande wa compensation tumekuwa tukiverify their farms to issue them with forms, so wakijaza watazirudisha kwa ofisi zetu for deliberation by the CWCC and then forwarded for compensation. Mũrũgamĩrĩri wa KWS mwena wa Mwea Esther Cherop augĩte atĩ ng'aragu nene na wagi wa maĩ nĩmo maũndũ marĩa kaingĩ matũmaga nyamũ ciũre kuma cikaro-inĩ ciacio. Mwaka jana kulikuwa na ile drought ambaye ilikuja mwezi wa 4 ndio ikafanya wanyama wakatoka nje. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Njambi wa Njaũ.
Thegio Jabi nĩ riboti yo na ihinda rĩ mwĩroreri ngũkũhoya ndagĩka ciaku nini tu twambe tũhũmũke nĩ tũracokereria na mangĩ maingĩ. Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere gũikara mĩtambo-inĩ tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ. Mũnini wa President Rigathi Gachagua augĩte thirikari nĩ gũthondeka kamĩtĩ ya mwanya ya kũharĩria bũrũri nĩ ũndũ wa mĩtino ĩrĩa yumanaga ya hinahi nĩ ũndũ wa El Nino. Kũringana na Gachagua gĩbarũa kĩnene gĩa kamĩtĩ ĩno gĩgũkorwo kĩrĩ kũgacĩrithia mĩtaratara ya ũrĩa bũrũri ũkwĩharĩrĩria nĩguo mbura ya El Nino ndĩkarehe hathara nene. Next week, I'll be convening the National Emergency Response Committee that I chair with all government agencies, development partners, the Red Cross, international organizations, and all other stakeholders to discuss our preparedness for the expected El Nino rains. In the long term, we are working on public-private partnership in building water harvesting structures, including dams across the country. This will help us take advantage of such large amounts of water for food production. Kwambatĩra gwa thogora wa irio na indo ingĩ cia mahũthĩro ũndũ ũmwe na magoti ma igũrũ marĩa magathĩkĩtwo nĩ thirikari nĩ imwe cia itũmi iria icũngĩrĩirie aruti wĩra gũcenjia ikĩro cia mũtũrĩre na kũringana na Simon Nderitu mathĩna mamũhutirie hau kabere ũndũ ũrĩa watũmire acenjie mũikarĩre na gũtua itua rĩa gũikara karabati-inĩ ĩmwe ĩrĩa yatiganĩirio barabara-inĩ nene ya Western Bypass. Simon atuire karabati ĩyo mũciĩ wake kũrĩa aikaraga na gũkoma na mũthenya gwake akaumĩra ta athuri arĩa angĩ na agathii kũmathĩra ciana ciake igĩrĩ. Charles Gĩkunga wa Kariuki nĩwe tũharĩrĩirie riboti ĩno. Nĩ ngatho toguo watarĩria nĩ atĩ ndĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Gĩtarũ na haha nĩ mũgũnda wĩ gatagatĩ kana gĩcigĩrĩra kĩa mũgũnda wĩ gatagatĩ ka rĩherero rĩa barabara ĩrĩa yumĩte Gĩkũyũ ĩgĩthiĩ Rwaka, naguo mwena ũyũ ũngĩ nĩho reri ĩrĩa yumĩte Nairobi ĩkagera Gĩkũyũ ĩgathiĩ kũndũ gwĩtagwo Kabete ĩgatuĩkania ũguo nginya Limuru. Simon akoretwo haha na gwenda gũcera gwake tuthie tukone uri ikaraga hari ikaraga na maundu maria akoragwo akirutira haha. Wi mwega ndagucerera? Thengiũ mũno Mr. Gĩkunga. Thengiũ mũno. Welcome. Niĩ njĩtagwo Simon wa Mbogo kana Frederick Kĩgĩkĩa nĩguo manjĩtaga kana Ithakaro. Gwitũ nĩ harĩ Mũru harĩa igua hetagwo ha Kamĩrĩthũ. Gũciarĩrwo kũrererwo no aciari akwa rĩu ndagĩka ĩno matikĩrĩ hau merĩ Mũru. Na gũkũ haha nĩkĩ ũreka? Haha gũkũ nĩ mũciĩ, gũkũ nĩ gwakwa mũciĩ harĩa njĩtĩkĩtie ta hakwa, tondũ rĩu wa mbere ndonire mũciĩ rĩu gũtirĩ wĩikaro, ngĩona rĩu wega nĩ njoke njethe wĩikaro na nyone handũ ingĩhurũka ingĩte hakwa na njethagĩre ciana ciakwa rikici. Mami ndarĩ mũgũnda na niĩ ndirĩ mũgũnda, mũtumia nake no igua nĩ akĩhurũkire, koguo niĩ kĩrĩa ndĩratungata mũno nĩ twana na nĩtuo thomithagia na mũno mũno ng'ing'anyanaga natuo ndĩtũthomithie. Rolling Wanjikũ nĩwe ũcio ndakwĩra Laikipia University semester ya mũico ndindĩkanĩte nake rĩu na kĩrĩa kĩnini kijana Jabin Boys mwaka wa mũico tondũ gĩ form 4. Hotete kũmathomithia na wĩra ũyũ wa korogota cuba kana harĩ andũ makũnyitĩrĩire? Reke njuge niĩ hakwa nĩ nyitĩrĩirwo ndasponsirwo nĩ Equity na ngĩhota kũmatindĩka, no rĩu niĩ harĩa nemagĩrĩrwo nĩ hostel thigũkũ ithaa rĩngĩ ona nĩ kuona 200 kana 250 na wĩra ũcio by the way ona wageria kũrora rĩ ndũngĩhota gũtũmĩra ciana icio mbia ikĩene na ũhote gũkorwo kĩrĩa. Rĩu niĩ wa mbere ciana icio ngaikĩria 200 kana 3 na niĩ ngatigwo na ciringi ta 100 ũguo rĩrĩa kũhota gwĩka atĩa. Rĩu ona hoye nĩguo ngũkwĩraga ĩrambindire njamũkie gatheri tondũ iria ndĩratigiri ciringi 100 no hũrĩrwo nĩ mwana ũcio akwĩre ndarĩ na cai wa kĩroko ũgwĩka atĩa.
ikobidikaga na kauo mutumire ha thengia wira uyu wa kurogota plastic ningoragwo njitikirite nie mundu wothe o wira wothe angijitira ningoragwo ngika atia ya appreciate na gathie na ngauruta nithia gwetha mawira ma kwenja septic ona mugoro ni magite wira wa mieko yani ndio wira njaguraga o wothe ona ungikona wira ndeke no gikuga uje tuthie no tuguthie Ũritũ wa mũtũrĩre oro ũndũ ũmwe na kwenda kũrera ciana ciake nĩkuo gũcũngĩrĩire we kuiga egũikara gĩthaka-inĩ gĩkĩ nĩguo kĩbarũa kĩrĩa ona na hĩndĩ ĩrĩa ona kanyamũ kanini karĩa honokia akahota kũrĩhĩra mwana wake ũmwe ũrĩa wĩ university nake ũcio ũngĩ nĩ hĩndĩ erĩgĩrĩirwo gũkorwo akĩrĩkia kĩgerio gĩake gĩa KCSE na kuoguo akauga egũkorwo akĩrutanĩria gũtigĩrĩra atĩ Ngai no akamũhe mĩeremano nĩ gũkorwo harĩa ngoro ya mũndũ ĩkoragwo ĩrĩ niho muciĩ gwake na hihi Simon no njire tene muno ri hihi ni wari na gwaku au gikuga na muciĩ kundu ndetaga muciĩ kundu guthaka tuindo tunini turenda na tutaga gitanda na ite ni ndatunyitire ngitwendia mwanake wakwa kigimara nigetha ndimuhoere handu ndagatigwo nĩ rika rĩake makigimara. Yes. Nĩ atĩ thengia wa mathĩna macio mothe akoretwo akĩgerera aikarĩte haha handũ arahugugunwo nĩ heho kũndũ kwaura arakorwo akĩarahĩrĩrwo nĩ maĩ arĩ ona mwĩhoko mũthenya ũmwe no akauma thĩna-inĩ ũyũ na mwĩrĩgĩrĩro wake nĩ atĩ ciana ciake ciarĩkia cukuru cia gũkaigua tha na imuhe ũikaro na maicokanwo rĩngĩ na maikare ta mũciĩ mwega wĩ hamwe handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ nĩ gĩtarũ Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Thengio Gĩkunga nĩ riboti ona rĩu tukiuma Kiambu torore Baringo kũrĩa arĩmi thikimu-inĩ ya Pakera gĩcigo-inĩ kĩa Baringo ya mũhuro nĩ marakaya makĩenda mathondekerwo kũndũ kwega gwa kũmithia magetha mao ma mbembe nĩguo kũrigĩrĩria gũthiĩ hathara rĩrĩa mbura yambĩrĩria. Arĩmi aya marauga nĩ ũndũ wa kĩeha kuona magetha mao makĩũrĩra hĩndĩ ya kũmithia na makĩria kuona atĩ nĩ amwe arĩa mendagĩria mbembe kũrĩ rũhonge rwa gũthondeka mbegũ rwa KIPS. Ũruru ũrĩa ũrĩ mĩgũnda-inĩ ĩno ya thikimu ya Pakera kaunti-inĩ ya Baringo ũracora mbica ya kĩo kĩnene kĩrĩa arĩmi mekĩrĩte kũrĩma indo ngũrani ta mbembe. Mbembe ici ikũrĩtio na ikĩro ngũrani na ihinda-inĩ rĩrĩ kũrĩ nacio irĩkĩtie kũgethwo na irathiĩ na mbere kũmithio. Haha arĩho harekĩra arĩmi aya kĩeha nĩ gũkorwo manĩkaga mbembe ciao thĩ na nĩ kwambĩrĩirie kuura. Ergera tuko na shida mingi sana hasa kwa kuanja mahali tunanikia mahindi ikinyesha mahindi inaloa maji. Mahindi inalala kwa mchanga, mvua inanyesha inabebwa na maji. Kuna post harvest losses mingi. Na unajua mkulima akishafika hapa astahili kupoteza. Kũringana na arĩmi aya arĩa mendagia magetha mao kũrĩ rũhonge rwa gũthondeka mbegũ rwa KEPHIS, rĩmwe ona ũgethete kwa ũingĩ kĩrĩa wĩkoraga ũkĩendia nĩ gĩcunjĩ kĩnini tu. Mtu unaleta mahindi kutoka shamba ikiwa mahindi 100. Ikifika hapa saa ile unafikiria imekuwa mzuri, KEPHIS wanakuja mwaka kwa sababu ya mvua inaharibika, inakuja mpaka kunia hata 30. Ina haja twende kwa barabara kusema bei ya chakula ni ghali, bei ya mbegu ni ghali, ile hali sisi kama Wakenya tuko na hiyo uwezo ya kusalisha mbegu, lakini mahali sasa tunakuja kutengeneza hiyo mbegu ni duni. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ nĩ orĩtie thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya ũrĩmi kuoya ikinya rĩa naihenya kũgathĩka mĩtaratara ya kũhotithia arĩmi aya kũmenyerera magetha mao. Nyinyi watu wa KEPHIS na wale ambao wanasimamia kwa serikali kuu, hii sio haki. Kuja tengenezea watu dry yard, weka maji, weka stima, weka store ya watu kuweka wakati wa mvua. Hamwe na mbembe thikimu-inĩ ĩno no kũrĩmĩtwo indo ingĩ ta mboga na matunda. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.
Thegio wago ine riboti ona riu tukiuma cia urimi turore cia githomo kuria ministry ya githomo ni gucenjia mutaratara uheani-ini wa grade niguo kuhotithia arutwo aingi toria kwahotekeka gukinyaniria ikiro cia kothi iria mangienda guthomera university-ini kana college. Mwandiki mukaru wa githomo Belio Kipsang ni uheanite uhoro uyu akiuga itua riri riumanite na mendekithia ma riboti ya kamiti ya mwanya igie githomo iria yamuritwo ni president. Mubango-ini umweru uheani wa grade urirora murutwo kuringana na maundu maria oi na maria angihota gwika kuringana na uria ekite mathomo-ini matiganite. Mubango mweru nuratanywo kuguna mirurumo 5 ya arutwo a 844 aria matigarite. Is that we would want to separate placement and testing to appreciate what our children have learned, trying to look at their competencies, at their skills and knowledge, and translating that into certification. And then using that now separately to place them. Because what we've been doing for a long time is that we were mixing the two. That's why we were having cluster subjects. And we used to say you must be credit on mathematics, Kiswahili, English, biology sometimes, chemistry. So you find this kid is graded on so many learning areas which are aligned to placement. But we want to say separate placement from grading so that across the world you test a kid on 2 critical areas, on numeracy and literacy. And that's why we are saying we are going to grade this kid on mathematics and a language as compulsory. And a language is either English or Kiswahili, not both. Na riu tukimurika cia ugima wa mwiri arugamiriri ruhonge-ini rwa ugima wa mwiri kaunti-ini ya Kajiado ni makaire thirikari nene makienda yongerere mbeca iria igayagira ruhonge rwa KEMSA na hindi iyo makendekithia metikirio kuguraga dawa kuma kuri honge ingi tigatu o KEMSA. Murugamiriri munene Alex Kilowa augite he bata thirikari yongerere kigina gia KEMSA kuona maita maingi KEMSA ndihotaga kuhunia kaunti na dawa undu uria ucungagiriria arwaru kugirika magethana na dawa matuka-ini. Alex aritie hindi ya guthurima mihango ya gutungatira arwaru thibitari-ini munene wa Kajiado. Vile national government ilibail wakati mwingine other government agencies ama mashirika yengine ya kiserikali, ni vizuri serikali kuu itafute hela kidogo ipatie KEMSA pia ili waweze pia kupata nguvu kidogo ili waweze kuimprove ile field rate yao ama percentage ya ile dawa ambaye county government zote zinapata kutoka KEMSA, ili sisi tukioda dawa kule tupate ile dawa yote tunataka. Na kama hilo halitawezekana, basi county government tupewe ruhusa tununue kwingine ambaye sio KEMSA. Ukienda pale katika ward ya watoto wamejaa kule. Na hizo ward zingine zote watu wamejaa katika ward zetu hapa katika referral hospital. Na nataka kuambia watu wa Kajiado, sasa tuache kupeleka watu wengine, tuwalete hapa maana itaimprove. Tugethi na mbere mutumia wa munini wa president niwe Pastor Dorcas Rigathi ni athingatite a Kenya kuhimbiria na guthingatithia andu aria magumirwo ni thina wa meciria. Akiaria hindi ya kuhingura kigomano kia gucirira njira cia kugethanira na thina wa meciria kiria kiratabanirio university-ini ya Daystar, Dorcas Rigathi na anyitite miangi maugite thina wa meciria ni undu urabatara unyitaniri wa honge itiganite amu ni ugumiire andu aingi matura-ini matiganite. Calling duty. So you're fired, my friend. If that working community or the people who are around you, the environment around you, is not understanding, is judgmental, it will drive you crazy and it will actually drive you to your grave. But I'll ask you that as families, as a communities around, we must become the supportive system to one another. As we look at the issues that are touching every corner of our community, they do not recognize or note age, status, or where you work.
It cuts across all of us. And therefore, that is why we are here saying we need to embark on this journey of us expressing ourselves, of talking of the issues that we are going through, so that we may be able to be inspired, and most importantly, we may be united and share a vision where all of us are able to see mental health as we would see. Arĩmi itũũra-inĩ rĩa Tutwa kaunti-inĩ ya Meru nĩ mahĩmbĩrĩte ũhũthĩri wa gasi ya kũruga handũ ha petro kũhũra maĩ mĩgũnda-inĩ yao. Arĩmi amaugĩte atĩ moete ikinya rĩrĩ thutha wa thogora wa maguta kwambatĩra, ũndũ ũrĩa wongereire thogora wa ũrĩmi. Marauga ũhũthĩri wa gasi nĩ ũmahonokeirie mbeca nyingĩ makĩringithania na ũhũthĩri wa maguta ma petro. Sasa siku hizi tumeanza kutumia gas sababu petroli imepanda sana na gharama ya maisha imekuwa juu sana. Sasa tunatumia gas sababu sasa ukifill gas mara moja unapika kama siku 4, of which kama ni petroli ungekuwa umetumia ya hiyo mara 4 ungekuwa umetumia 8000, na kwa gas unatumia 1000 na unapika siku 4. Kulima na petroli inakuanga bei kali juu petroli saa hii iko juu. So vile ilikuwa chipa kidogo, tulikuwa tunapata kitu. Lakini kwa saa hii ukitumia petroli ndio inakuwa bei kali, hakuna kitu unapata. Gatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere gũikara mĩtambo-inĩ tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ na ihinda-inĩ rĩrĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka tabarĩra ya itugi ĩrĩa Gathoni wa Njihia kũrehagĩra o mwambĩrĩrio. Riboti cia andũ kwĩruta muoyo ithiĩte na mbere na kuongerereka, na rĩu kĩrĩa kĩrekĩrĩrwo nĩ kwenjera thĩna ũyũ na kũhonokia arĩa mangĩkorwo maingĩhĩirwo nĩ meciria. Susan Gitau nĩ mũtaaramu wa maũndũ megiĩ kũrũmbũiya arĩa marĩ na thĩna wa ũnyui wa njohi o hamwe na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Gitau aratũtarĩria ũrĩa moritũ maya maracangĩra harĩ kũingĩhĩrwo nĩ meciria na mũthia-inĩ andũ makeruta muoyo, na oho agatũtarĩria itemi rĩake harĩ gũthara andũ kumana na irima rĩu. Ceceni-inĩ ĩno ya Elewa Ulevi ĩrĩa ĩkoragwo mwena wa Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu ĩtuĩkĩte mwĩgitio kũrĩ andũ aingĩ arĩa marikĩte mũtondo-inĩ wa ũrĩu mũkĩrũku ũrĩa ũthararĩtie mĩtũrĩre yao. Aya nĩ amwe ya arĩa marathiĩ na mbere na gũkinyũkia ikinya rĩmwe thutha wa rĩngĩ makĩgeria kwĩyohora mĩnyororo-inĩ ĩrĩa yamohete. Mũtirithia wao arĩ Susan Gitau, mũtaaramu ũrĩa ũhĩgĩrĩire maũndũ ma gũkũra andũ kuma ũrĩu-inĩ gatagatĩ ka mangĩ. Kũringana na Susan, aingĩ a andũ arĩa marĩ na thĩna wa ũrĩu mawĩingĩrĩire makĩgeria kũrĩra mathĩna mangĩ marĩa arauga angĩkorwo nĩ mekũhona no nginyagia menjerwo. Tugaga ũrĩu nĩ sign ya gũkwĩra mũndũ ũcio na mathĩna maingĩ mũno na hau thutha wake maingĩ, no yo nake kaingĩ ndamamenyaga tondũ rĩrĩa ambirie kũnyua rĩ anyuaga acovu thĩna ũcio, no rĩu njohi ĩgĩũka na ũndũ ũcio ndwathirire, koguo athiaga akĩongagĩrĩra njohi akĩongagĩrĩra, na ũndũ ndũranyiha rĩu no kũneneha ũraneneha na maũndũ mangĩ magoka mararehwo nĩ ũrĩu ũrĩkũ, koguo mũrimũ ũgathiĩ ũnenehete to mũrimũ wa ũrĩu ndũkaga na thikũ ĩmwe. Mweri ũyũ wa kenda ũkoragwo wĩkĩrĩirwo ũrĩ wa kũrũmbũiya andũ arĩa marĩ na meciria ma kwĩruta muoyo, meciria marĩa kũringana na Susan maingĩhaga ona makĩria rĩrĩa mũndũ arageria gũkunĩka thĩna wake na kũnyua njohi kana kũhũthĩra ndawa. Na kũrwara meciria nĩ ũndũ wĩ hinya mũno mũndũ gwĩtĩkĩra, na mũndũ ũrĩa mũrwaru rĩ ndakoragwo akĩmenya nĩ mũrwaru. Ithuĩ tũmũthiũrũrũkĩrie nĩ ithuĩ tuonaga Gathoni nĩ mũrwaru, Susan nĩ mũrwaru, no niĩ ndirona tondũ ũrĩa ndĩraigua rĩ ndiũĩ kana nĩ wega kana nĩ na hihi njiguĩte kahinda karaihu ngona karĩguo kawaida gakwa. Kũgerera ataaramu ta Susan, thĩna wa ũrĩu na kũingĩhĩrwo nĩ meciria ũthiĩte na mbere ũgetĩkĩragwo nĩ andũ na makambĩrĩria kũhĩmbĩria njĩra cia gũteithia arĩa arwaru. Na kĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũnyita mũndũ mũno, ndũkamũthekerere mũndũ wĩ thĩ, ndũkamuonia atĩ kau nĩ kaũndũ kanini. Ũndũ wa mũndũ ũkoragwo wĩ mũritũ mũno Gathoni, koguo niĩ ta rĩu mĩaka ĩno ndĩnayo mũndũ no oke haha ahe ũndũ njagĩrĩirwo nĩ kuona ũndũ ũcio nĩ mũhũthũ mũno kũringana na ũrĩa njũĩ, no rĩu nĩ ndamenyire na ngĩthomithio atĩ ũndũ ũcio wĩiga nĩ mũnene. Ako wanjĩra nĩ ũratigirwo nĩ boyfriend yaku no gakua ũndũ ũcio no ũritũ gũkua gũgũteithia
tukwena uritu ucio ukuite naguo. No na mĩciĩ mĩingĩ Susan arauga nĩ ĩracangira harĩ kũingĩria ciana irima-inĩ rĩa ũrĩu, makĩria rĩrĩa hakiri ciao itakorete kũigana gwĩtiria indo iria iraingĩra mĩĩrĩ-inĩ yao. Hatirĩ handũ ũngiuga to nĩ ndĩrameria matikanyua matikũnyua, no mekũnyua tondũ mbere nĩ marenda kũmenya nĩma njohi nĩ ĩkaga ũrĩa njĩragwo nĩ ĩkaga. Ũguo nĩ ũndũ wa mbere. Wa kerĩ, njohi ĩno to nyonaga mami akĩnyua agakenarĩ kana baba akĩnyua agacenjia-rĩ, niĩ nani no njenjie hane tao. Wa gatatũ, ako nĩ njũru ĩkĩrĩ gwitũ nĩkĩ? Ciana iria tũrathondeka cikwĩraga niĩ ndambirie kũnyua njohi mũciĩ, no aciari kũregana atĩ ũũ nĩguo kũrĩ. Nĩ wakwa nĩ ndaciarire ndangĩka ũguo, nĩ ndĩmwarĩirie ndageka ũguo, hihi nĩ rita rĩmwe, hihi nĩ kũhenio. Rĩu ũkona aciari mena kũregana kũnene mũno na matirakorwo ho, koguo nĩ matiũĩ ciana ciao. Ona he ciana ciũkaga gũkũ mũciari akarega mũno, mwana akahiũkĩrwo akera mũciari niĩ nĩ hũthagĩra na ndambirie kũhũthĩra ndĩ 7 na rĩu form 3. Rĩu aciari amoko na magĩkĩgwa. Susan ambire gũthomera mathomo ma atungati a arwaru mbere yake kuongerera ũgĩ maũndũ-inĩ megiĩ ũrĩu, na arauga akorwo bũrũri nĩ wetĩkĩrire ũrĩu ta mũrimũ wa tene gũtingĩrĩ kũruta ũrĩa kũrĩ rĩu. Ona nĩ wathiaga handũ ũkaheo nafasi ũkĩra andũ kwĩna thĩna wa ũrĩu, andũ magagũthekerera makwĩra ĩhĩ ithuĩ tũtirĩ na thĩna, akĩrĩu anake nĩ manyuaga, athuri nĩ manyuaga, koguo ta hĩndĩ ĩyo nĩ metĩkĩrĩte ũrĩa kwarĩ. No ũtare njohi ĩyo yanyuagwo hĩndĩ ĩyo tiyo njohi ĩranyuo rĩu. Hĩndĩ ĩyo maũndũ ũrĩa marĩ tiguo marĩ thaa ici. Ĩmwe ya nyũmba iria irĩ ceceni-inĩ ĩno yake ĩtanĩtio na mũrũ wa nyina ũrĩa watũmire atũngane ĩmwe kwa ĩmwe na mũndũ ũrĩ na mũrimũ wa ũrĩu na akĩgĩa na mayo ma gũteithĩrĩria arĩa angĩ marĩ na thĩna ũyũ. Ngarigwo nĩkĩ kĩratũma ndagatige kũnyua na nĩ araririo nĩ andũ. Koguo maũndũ macio merĩ ndamatukania-rĩ, nĩguo ndekorire ngĩenda gũthomera ũhoro wa meciria. Na mũrimũ ũyũ ũmwe twĩragwo kahinda kau e mũrĩu athumbũraga andũ 20 arĩa mamũthiũrũrũkĩirie, arĩa metainwo nake, arĩa mariganĩtie nake. Koguo mũrĩu ũmwe andũ 20 Kenya tuge twĩna arĩu 2 milioni, nĩ kuga ithuothe tũrĩ affected nĩ ũndũ ũyũ. Na ũrĩa mahinda marathiĩ noguo maũndũ maracenjia, kuma maũndũ marĩa maracangĩra ũingĩ wa meciria nginya ndawa iria irahũthĩrwo, ũndũ ũrĩa atarani ta Susan marauga no nginyagia twĩkĩrĩre kĩo makĩria nĩguo tũhonokie rũciũ rwa bũrũri. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, thĩna wa meciria ũrathiĩ ũkĩnenehaga, to social media nĩ ĩrarehe thĩna wa meciria. App iria imwe ciũkĩte no ciracũngĩra andũ mambie kũgĩa na ũritũ wa meciria, mĩikarĩre, mĩrĩre, mĩrutĩre ya wĩra, maũndũ maya mothe nĩ maratindĩka andũ meciria mũno, na of course magakĩũrĩra ũrĩu-inĩ, na tuonire ũrĩu naguo nĩguo ũragĩthũkia piũ ũndũ wĩgiĩ meciria. Tabarĩra-inĩ ya ituge tũgĩtambũra Susan Gĩtaũ, njĩtagwo Gathoni wa Njĩhia. Thengio Gathoni nĩ riboti ona rĩu tũkĩingĩra kũrĩa ithako-inĩ, mbĩtĩka cia gũcaria kĩrabu ngũthi gĩtaro-inĩ kĩa Rũraya nĩcio UEFA Champions League kĩmera kĩa mwaka wa 2023 na 2024 irahũrwo mwaki ũmũthĩ ũtukũ kũrĩa ngucanio cia mbere irambĩrĩria thaa 2 itigĩtie kuota. Newcastle United arĩa nĩ rita rĩao rĩa gatatũ kũnyita itemi ngucanio-inĩ ici makũnyitwo ũgeni nĩ AC Milan, nao RB Leipzig magũkorwo makĩgenwo nĩ Young Boys ngucanio ici arĩcio cia mbere. Ciehanda thaa 4 Borussia Dortmund arĩa mahotirwo oro ngucanio imwe tu nĩ Man City megũkorwo magĩthaka na PSG ya Faranja. Na hau mwĩroreri nĩ tũtirihĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ, ngaũcokeria ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ twĩgũtarĩria ũrĩa bũrũri ũhuana. Mohoro mangĩ na njĩra nguhĩ nĩ ciehanda thaa 10 na oho thaa 1 na thaa 3 kũrĩa mũkorwo na Gathoni wa Njĩhia na Mũriũki wa Mũcoki. Niĩ njĩtagwo Kate Muthoni, ngakwendithĩria mũthenya mwega.
ceceni ya Inoro TV. Irorete kwihanda wega thaa 10 ota mutugore ni thare ya kurehera matemo na mani mohoro ma idharire na njira nguhi gakunyita ogeni mohoro-ini maitu ni njita Kate Muthoni na riu tukiambiriria mohoro maitu ma thaa 10 ameba commission ya ruhonge rwa magoti nio JSS ni matetetio ni kiria maugite ni kuingirwo kwa wira wa commission iyo ni commission iria iroraga na kuhitukia mishara ya aruti a wira wa muingi nio SLC o ni kuringana na commissioner wa JSS Macharia Njeru akiari igoti-ini ria Nyeri hindi ya gikaro na maafitha a magoti ma Nyeri ihinda-ini riu Macharia augite ruhonge ru ni rwambikite mibango ya kuhitukia mitambo ya kiriu niguo gukinyiria muingi motungata ona gutuika augite muigana wa acirithania no fatie kuongererwo. Twigo horo wa independence of judiciary na turagithi munene witu tigwitikiria mundu wothe ona akwari mwena uriku kana akwari na hinya uriku aingirire judiciary no mwaka erekerio urute wira wayo nigetha hiko ciothe tuko public ko ikimenya ati uiko handu nurenda guthikiririo uroka kuri judiciary iteo ko igithikirie mundu ungi tigo uhoro-ini wa kurora ciro cio mateuko mathikirie maundu mangi. Negutumukete ndugamano bunge-ini ya kaunti ya Kitui thutha wa speaker wa bunge Kelvin Kinengo kwaga gutambura atongoria aria mamurirwo ni kiama kia UEFA kiumia kihituku niguo kuiyukia iturwa cia mutongoria wa ringi na giturwa kia muhiuria wa Musharisha. Speaker Kinengo athanite atongoria acio marutururwo kuma bunge-ini iyo akiuga we ndamatamburite amu ni kuri na atongoria makoretwo manyitirire iturwa icio kwa ihinda ria mwaka umwe riu. Atongoria acio marutururirwo bunge-ini ni mamenereirie itua ria speaker makiuga ndagirire kuingirira uteti wa ciama kuria nao atongoria aria mararutagwo iturwa-ini icio maugite matiratambura ugaruruku kuona ndunatabanio na njira iria yagirire. Chama cha UEFA kilifanya changes za leadership na mimi Munyoke Mwenzi nikawekwa kama majority leader through election na pia chama kikaandika barua ya kuaffirm the changes. The communication imepelekwa kwa speaker as per the standing order number 1596 yenye inasema the elected whip to communicate to the speaker. Whip wetu amecommunicate to the speaker. Asubuhi tumeamka vizuri tukamobilize members wetu wa chama na wakakuja bungeni kwa wingi na mimi nikatake position kwa kiti ambayo ni ya majority leader. Lakini speaker alipoingia amelasimisha na akatuma security askari zaidi ya 10 na wakalasimisha kunitoa katika bunge. Kwa hivyo mimi naomba ya kwamba speaker wetu hakuna mtu ako na issue naye, lakini afai kuendelea kuingilia mambo ya chama kwa sababu ameonyesha kwamba ana take sides. The assembly is working in harmony with the executive. Equally, we want to categorically assure you and the assembly is well united. We are working closely with our speaker and the county assembly clerk in ensuring our people are served well. On the other hand, there are a few members of the county assembly who are trying to derail the progress of this assembly. We want to categorically say that such members are enemies of development. Oh, yes. Yeah. Through you, we urge the public to be patient and trust their representatives in Kitui Assembly. We will rise to the occasion and ensure any matter that comes into this house will be handled with due diligence and satisfactory. Mutumia wa munini wa President Pastor Dorcas Rigathi ni athingatite a Kenya kuhimbiria na guteithiriria andu aria magumirwo ni thina wa meciria. Akiaria hindi ya kigomano gia gucirira njira cia kung'ethanira na thina uyu wa meciria kiria gitabanirio university-ini ya Desta, Dorcas Rigathi na anyitite miangi maugite thina wa meciria ni undu urabatara unyitaniri wa honge itiganite amu ni ugumire andu aingi matura-ini matiganite. So you're fired, my friend. If that working community or the people who are around you, the environment around you, is not understanding, is judgmental, it will drive you crazy and it will actually drive you to your grave. But I'll ask you that as families, as a communities around, we must become the supportive system to one another. As we look at the issues that are touching every corner of our community, they do not recognize or note age, status, or where you work.
it cuts across all of us. And therefore, that is why we are here saying we need to embark on this journey of us expressing ourselves, of talking of the issues that we are going through, so that we may be able to be inspired, and most importantly, we may be united and share a vision where all of us are able to see mental health as we would see other physical health. Ruto kimurika ciĩgiĩ ũrĩmi arĩmi thikimũ-inĩ ya Pakera Baringo ya mũhuro nĩ marakaya makĩenda mathondekerwo kũndũ kwega gwa kũmithia mbembe ciao na nĩguo kũgirĩrĩria gũthũka hathara rĩrĩa mbura yambĩrĩria kura. Arĩmi aya marĩ na guoya wa magetha mao matigathoke hĩndĩ ya kũmagetha na makĩria kuona atĩ nĩ mendagĩria mbembe kũrĩ rũhonge rwa gũthondeka mbegũ rwa KEPSI. Ũruru ũrĩa ũrĩ mĩgũnda-inĩ ĩno ya thikimu ya Pakera kaunti-inĩ ya Baringo uracara mbica ya kĩo kĩnene kĩrĩa arĩmi mekĩrĩte kũrĩma indo ngũrani ta mbembe. Mbembe ici ikũrĩtio na ikĩro ngũrani na ihinda-inĩ rĩrĩ kũrĩ nacio irĩkĩtie kũgethwo na irathiĩ na mbere kũmithio. Haha arĩho harekĩra arĩmi aya kĩeha nĩ gũkorwo manĩkaga mbembe ciao thĩ na nĩ kwambĩrĩirie kura. Ergera tuko na shida mingi sana, hasa kwa kuanja mahali tunanikia mahindi, ikinyesha mahindi inaloa maji. Mahindi inalala kwa mchanga, mvua inanyesha inabebwa na maji. Kuna post harvest losses mingi. Na unajua mkulima akishafika hapa astahili kupoteza. Kũringana na arĩmi aya arĩa mendagia magetha mao kũrĩ rũhonge rwa gũthondeka mbegũ rwa KEPSI, rĩmwe ona ũgethete kwa ũingĩ kĩrĩa wĩkoraga ũkĩendia nĩ gĩcunjĩ kĩnini tu. Mtu unaleta mahindi kutoka shamba ikiwa mahindi 100. Ikifika hapa saa ile unafikiria imekuwa mzuri, KEPSI wanakuja mwaka kwa sababu ya mvua inaharibika, inakuja mpaka kunia hata 30. Ina haja twende kwa barabara kusema bei ya chakula ni ghali, bei ya mbegu ni ghali, ile hali sisi kama Wakenya tuko na hiyo uwezo ya kusalisha mbegu, lakini mahali sasa tunakuja kutengeneza hiyo mbegu ni duni. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ nĩ orĩtie thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya ũrĩmi kuoya ikinya rĩa naihenya kũgathĩka mĩtaratara ya kũhotithia arĩmi aya kũmenyerera magetha mao. Nyinyi watu wa KEPSI na wale ambao wanasimamia kwa serikali kuu, hii sio haki. Kuja tengenezea watu dry yard, weka maji, weka stima, weka store ya watu kuweka wakati wa mvua. Hamwe na mbembe thikimu-inĩ ĩno no kũrĩmĩtwo indo ingĩ ta mboga na matunda. Ngĩribotera Nino TV rĩtũrekwa nĩ Wangui wa Mwangi. Thegio Wangui nĩ riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere, ministry ya gĩthomo nĩ gũcenjia mũtaratara wa ũheani wa grade nĩguo kũhotithia arutwo aingĩ o ta ũrĩa kwahotekeka gũkinyanĩria ikĩro cia kothi iria mangĩenda gũthomera university-inĩ kana college-inĩ. Mwandĩki mũkaru wa gĩthomo Belio Kipsang nĩ ũheanĩte ũhoro ũyũ akiuga itua rĩrĩ riumanĩte na mendekithia ma riboti ya kamĩtĩ ya mwaka ya gĩthomo ĩrĩa yamũrirwo nĩ President William Ruto. Mũbango-inĩ ũmwerũ ũheani wa grade ũrĩroragwo mũrutwo kũringana na maũndũ marĩa oĩ na marĩa angĩhota gwĩka kũringana na ũrĩa ekĩte mathomo-inĩ matiganĩte. Nĩ mũbango ũtanyĩtwo kũguna arutwo a grade ya 844 arĩa matigarĩte. Is that we would want to separate placement and testing to appreciate what our children have learned, trying to look at their competencies, at their skills and knowledge, and translating that into certification. And then using that now separately to place them. Because what we've been doing as for a long time is that we were mixing the two. That's why we were having cluster subjects. And we used to say you must be credit on mathematics, Kiswahili, English, biology sometimes, chemistry. So you find this kid is credit on so many learning areas which are aligned to placement. But we want to say separate placement from grading so that across the world, you test a kid on two critical areas, on numeracy and literacy. And that's why we are saying we are going to grade this kid on mathematics and a language as compulsory. And a language is either English or Kiswahili, not both.
Arĩmi tora-inĩ rĩa Tutwa kaunti-inĩ ya Meru nĩ mahĩmbĩrĩtie ũhũthĩri wa gasi ya kũruga handũ ha petro kũhũra maĩ mĩgũnda-inĩ yao. Arĩmi aya maugĩte atĩ moete ikinya rĩrĩ thutha wa thogora wa maguta kwambatĩra, ũndũ ũrĩa wongereire thogora wa ũrĩmi, kũrĩa maugĩte ũhũthĩri wa gasi nĩ ũramahonokeria mbeca nyingĩ makĩringithania na ũhũthĩri wa maguta ma petro. Sasa siku hizi tumeanza kutumia gas sababu petroli imepanda sana na gharama ya maisha imekuwa juu sana. Sasa tunatumia gas sababu sasa ukifill gas mara moja unapika kama siku 4, of which kama ni petroli ungekuwa umetumia ya hiyo mara 4 ungekuwa umetumia 80,000, na kwa gas unatumia 1,000 na unapika siku 4. Kulima petroli inakuanga bei kali juu petroli saa hii iko juu. So vile ilikuwa chipa kidogo, tulikuwa tunapata kitu. Lakini kwa saa hii ukitumia petroli ndio inakuwa bei kali, hakuna kitu unapata. Na rĩu tũkĩmũrĩka kũrĩa iharo-inĩ, mbĩtĩka cia gũcaria kĩrabu ngũthi gĩtaro-inĩ kĩa Rũraya nĩcio UEFA Champions League kĩmera kĩa mwaka wa 2023 na 2024 irahũrwo mwaki ũtukũ wa ũmũthĩ, kũrĩa ngucanio cia mbere irambĩrĩria thaa 2 itigĩtie kuota. Newcastle United arĩa nĩ rita rĩao rĩa gatatũ kũnyita itemi ngucanio ici makũnyitwo ũgeni nĩ AC Milan na LA Pizing magũkorwo magĩcemania na Young Boys ngucanio ici arĩ cio cia mbere. Thaa 3 ciehanda Bolusa Boltunda arĩa mahotirwo oro ngucanio imwe tu nĩ kĩrabu gĩa Man City nĩ magũkorwo magĩtũngana na njorua cia Faraja PSG. Na hau mwĩroreri nĩ tũkorwo tũgĩtirĩhĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ, ngaũcokeria ngatho cia mwanya nĩ ũnyitanĩri waku, na ngũririkania atĩ mohoro maya na mangĩ maingĩ marĩa andĩkĩtwo mohoro maraharĩrĩria Gathoni wa Njehia mena mũcoki nĩ magũkũrehera na njĩra ndikĩru wona ciehanda thaa 1 na thaa 3. Niĩ njĩtagwo Kate Muthoni, ngakwendithĩria ũtukũ mwega.